Mwiroreri wa Mugambo TV muthenya wa umuthi ndiragikorwo ikunyita ugeni thiini wa tabarira ya Tabitha. Tabarira ino iri ikoragwo ikirongoreria muno makiria maundu megie guteithia kana uria andu magikoragwo makihotha niguo gutigira ati ni magikorwo magiteithia andu aria magikoragwo mariganitie o ndu umwe na aria magikoragwo maikaranitie nao. Na nikio ndiragikorwo ngiingira thiini wa ibuku ria atumwo ni atumwo kenda kwambiriria haria 36 irauga atiriri nakuo itura ria Jopa ni kwari mutumia wetagwo Tabitha. Ritwa riu na Kigiriki ni Ndorokathi na nitakuga thwariga. Ni arutaga mawira mega na agateithia athini. Na nikio turamita Tabitha ni gugikorwo ati tukorwo tukirora uhoro wa guteithia athini o ndumwe na aria matare na uhoti. Na nikio ndiragikorwo ikunyita ugeni niguo tugikorwo tukirora maundu meri matatu na Ngai kurehere ageni ona umuthi ngikorwo ikunyitira ugeni mugeni uria tukiri nake niguo ikorwo igitutariria maundu marikwa akoretwo agika maciiko ciatha o ndumwe na guteithia ageni. Nie nani ngetwo Joshua wa Macharia.